kiumia kimwe thutha wa atongoria Jubilee Kiambu gucemania na president wa kana Uhuru Kenyatta na uria makinyiriirie nowe mutongoria wa Jubilee ari hamwe na mutongoria wa Azimio Raila Odinga. Atongoria ya ni macemanitie na arumiriri a Jubilee Kiambu ni morotete thirikari makiuga yanjiriirie gutunyukithia gitaru gia gatagati ka bururi na Mount Kenya tabarira cia uthii wa na mbere thengia gukorwo ni kuo monire kura iria nyingi makiria. Bara eno yumite haha njera igathie raini ni ra designitwo ne kaheo bia nigetha reconstructwo riu ndirona guthingura thingwo marima ni twagweterwo ha miradi ya damu ithamitio kuma guku igatwarwo kuria tutoi niku barabara citu cia mau ikeherio guku igatwarwo kuria kungi mau mothe ni maundu twehereirio mabarabara macio ni turumarugamitio na tugatunyo magatwarwo kundu kungi urari haha ukiona maĩ makandara magitunya no magatwarwo kundu kungi. Marauga atongoria a gitaru gia gatagati ka bururi aria mathurirwo amwe na kiama kia UDA handu ha kumathira icigo ciao na gitaru makoretwo makiina rwa thirikari. Andu acio ni marigire guka gutwaririria na niguo mathina maingihete thiini wa matura maitu thiini wa Kiambu na Mount Kenya handu twaroma. Andu aria othe me thiini wa Mount Kenya mariki matire na mwaririria no mutumia mwaragia na riu turenda tunyitane uguo nigetha twiyuririe kiuria nigetha twiyuririe kiuria na tuhote kwaririria gicigo gitu. No morotete atongoria thure na UDA Mount Kenya makiuga amwao riu ona magarukite andu ethi aria mamathurire na maramagwetania na ikundi ngananie ni watho. Tũririkanwo ciana citũ ithiĩ cukuru na nĩ tũririkanwo ciana icio itarĩ mawĩra na ithuĩ twaciarire cietherwo mawĩra cietherwo maũndũ ma gwĩka itige gwĩkwo Mũngĩkĩ na ndarũgama ndaiga ndamũthaitha inyuĩ mũracita Mũngĩkĩ tũtikoragĩrwo ciana citũ. Atongoria ya a Jubilee marauga thabarĩ nĩ yanjĩrĩirie ya kũrurumukia werũ kĩama kĩu na matiratiga Uhuru Kenyatta na thutha. Tondũ nyũmba ĩrĩa ĩngĩ ĩretwo UDA niwe ratuthĩnia niwe raturehera mathĩna mau mothe ndagweta ũguo tũngĩria nyũmba itũ. Former President Uhuru Muigai wa Kenyatta ni munene wa kiama kia Jubilee na niwe munene wa kiama kia Azimio Party na ni muthuri tuhete gitio na tuguthii na mbere kumuhe gitio koguo angituhe guidance yothe iyo niyo tukurumirira. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.